mwingi tugithathaura magathiti Vaisho wanetha mwagatigere kamirongo iri na inyanya muthenya wa Jumatatu ni mweri 30 mweri-ini wa gatatu tukimulika maria me gatheti-ini rucini ruru na gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 gatheti ni roiga governors living large gatheti ni gutariria uria magavana mako kihiri ani magavana maingi muno uria makoretwo makioya mbeca handu wa gwikia maundu-ini ma maendeleo mbeca cia bata mbeca cia guteithia mwananchi ananchi no gukinya gukaya marakaya no governor handu ha kuroria mbeca maundu-ini maria mena bata makoya mbeca makaroria maundu-ini matari na bata ukakora mbeca nyingi irathi maundu-ini ma uguri wa cai na mandathi maundu-ini megi mathavari maundu megi wabici ciao mbeca ciothe igacoka gutuika ni cia huthika kundu guku kumwe gutire bara gutire na irathi cia ECD guku ni kundu kumwe mitaratara nginya ya ugima wa mwiri ni hagukite wathi thibitari gutire na dawa gutire na rigitani no handu wa governor makoro makiroria mbeca kuria kwagiriire mbeca ikarorio maundu mage anga thabari anga mandathi maundu ta macio na gatheti oni ratariria magovernors maria matororoketie ndeto-ini yothe gatheti ya The Standard gatheti na rari horo wa judicial bias ni horo wa kamwe ne magoti-ini tufatie gukorwo twigananitio tureithwo the kiwatho ate mundu wothe athie igoti-ini ni agwikorwo agitwirwo na kana one kihoto giake kuringana na uria watho utariirio watho ufatie gukorwo twigananitie tureithwo the no gutigwo kuri kuria magoti-ini ni gukoretwo kwina kamwene na muno makiria giki ni kiundu gikoretwo gikioneka hindi iria jaji magenyitwo na maundu ta maungumania jaji aigoti makanyitwo na maundu ta magukumia macoka gutengera o igoti kuria maikara okore matungataga magacoka kuhuthira mitaratara ino ya igoti nigetha makorwo makigitira koguo maita maingi mungikorwo ni murugamanite na jaji maundu-ini ta maya wahota gukorwo wewe na kiundu gia thina munene muno tondu mekuhuthira magoti maria matungataga nigukaregetha ngutaririe ndeto icio ciothe ndorira tario ni gatheti ya The Standard gatheti ya People Day gatheti ni loyalists who fell out with Ruto gatheti ni gutariria na ne kugero igati andu mahota gukorwo ru makiambiriria kuoneka makiorera president William Ruto tugikinya githurano-ini ni undu wa itumire cietagwo cia political survival maana maundu mekikaga hindi ya githurano gia tutungeria ni kuri andu amwe thaa icio maraina nyimbo cia gukumia president ni kuri andu mararuga iguru hakwi marugame na mutwe makiugaga uria me mwena wa githirikari no meterere thutha wa thiku nyinyi ni ukwambiriria kuigua makiuga especially kuringana na kuria moimite magithie mone ground ni uri the president aya amwe ni meguka mambiririe kugasha ona ni ndironire maundu maya ni meguka mambiririe gutwira ihi president he maundu atekete no giki ni kiundu kia uhinga munene wa giuteti ni ukomona mahota gukorwo makirugaruga haha na haria no aya ni andu meguka kuhenia aikia akura ni maheni tu macoke mathurwo marore o kuria magitwire kuria gwa gwethera nda ciao macio nimo me gatheti-ini rucini ruru na ngwambiriria na gutamburukia ndeto tore irataririo ni gatheti ya The Standard magoti riu ni matuikite tari muhinga munene hindi ria maroneka makihuthirwo tari kihingo gia kugiria maundu megi uthuthuria wa bata ukorwo gikika maita maingi andu aria kuratuika marathitangwo na maundu manene ta maundu ma gukumia andu ni marahanyuka magoti-ini nigetha makorwo makiheo order ino ni order ria cokaga kuhinga kunyitwo kwao na rimwe nginya magacoka makerwo matifatie ginya kuorotwo matifatie ginya guthuthurio no ri magoti mageka undu uria wonanitie ati wero-ini uyu tungita bururi wa Kenya nyamu ciothe irero ni ciganaine kiwatho no umane ati ni kuri andu aria matugiritio gukira aria angi reke nguhe uhoro uyu wega tondu rataririo ni gatheti ino ya The Standard afidha a kamiti ya mishara kamiti ya SRC aya ni maroimire igoti-ini ria appeal kiumia githirume na matoko ya manene SRC irakoretwo yahotwo cira uria yacoketie riko o ni cira uria irendaga kugiria majaji makorwo makihe ciringi milioni 10 cia kugura ngari thutha ucio SRC ni yacokete kuruta ndumiriri na makiuga ati ni mahingitwo muno ni kiundu giki kiria gitagwo gia conflict of interest ati ni jaji maroka gutwithania ndeto cia cira metha-ini waguo rikania ni jaji manatwithanagia ndeto cia cira o uria metha-ini waguo unyite haha ni jaji manathie gutua cira wa kana ni mabatie gukorwo makiheo ciringi milioni 10 cia kugura ngari na haha tutirarie horo wa ngombo turarie horo wa grant turarie horo wa ciringi milioni 10 iria maheagwo cia kugura ngari na mbeca ici maheagwo o rita rimwe thutha wa miaka ina o thutha wa miaka ina makaheo ciringi milioni 10 nigetha makorwo makigura ngari kamiti ya SRC mbere yo ni akoretwo yahoya ati cira uyu uthie mbere ya gikaro kingi kiria kingiamurwo nigetha gikorwo gitwithania cira uyu SRC ni oigite
jaji matifati gukorwo magithikiriria cira uyu tondu ni ta jaji guthie gwitwira itua aya ni jaji marathie gwitwira itua riao kana ni mabati gukorwo makiheo ciringi milioni 10 no jaji ni macokire kurega kweyeheria na makiuga ni meguthie na mbere na gutwithania cira uyu na magicoka gutwithania kuga ni mabati gukorwo magithie na mbere na kuheo ciringi milioni 10 cia uguri wa ngari undu uyu ringi ni urehete ciuria cia kamutugo karoneka wega ni karambia ni gakoretwo gagithie na mbere kamutugo karoneka wega kegie kana watho uratwarithio o undu umwe kuri ithuothe ni kuroneka wega kai watho utaracoka gwikirerwo tuiganainio kiwatho o riria gukoretwo na ciuria cienge wiathi wa magoti gukinyete hau riu ati majaji maria mangetheirwo ni macira manene ta macira ma ngukumio aya ni makoretwo makihuthira o magoti kuria makorogo magitungata kwigitira o ene na magacoka makahuthira igoti riu makaheo order cia ati matingenyitwo matingithitangwo ona kumwo makerwo ona kumathuthuria ni mahitia undu uyu ni wonekanite kuma magoti ma iguru nginya igoti ria thi ati jaji kana mundu wigatu ambiriria guthitangwo na kiundu kinene ta maundu maya ma ngukumio aya ni andu matengera magoti ni makaheo order makerwo matikahutio na shoka gukerwo ati ihoto cia mundu ucio ni irarangiririo thi koguo makoiga ati nigo ihoto cia mundu iragitirwo ni magoti na nginya kumwe order cia kurugamia muhiano oro wothe wa uthuthuria ikarutwo koguo ya ni andu maratengena magoti-ini makerwo matingihutio matingithitangwo ona gugacoka gukerwo muhiano oro wothe wa uthuthuria ungerorerio mundu ucio maundu macio mothe matigithio jaji tha icio hanyukite kuheo urieri wa magoti ene jaji wetagwo Justice Josephine Wambua Mongare uyu ni wa igoti ria magoti ria igoti inene ria retagwo ria tax division ni wa igoti ria rikoragwo rigutithania ngarari ciege magoti kiumia githiru kuri mweri 17 mweri wa gatatu jaji uyu ni aheirwo notithi kugerera deputy registrar wa magoti ati kamiti ya kuhurana na cieko cia ngukumio kamiti ya IACC ni endaga gukorwo agitwo nigetha andikithie statement ni undu wa mitugo yonekaga wega ni maundu magitokoyonio maundu-ini megie ngukumania Justice Mongare gwathie kule Integrity Center wabici nene cia kamiti ya IACC nigetha akorwo akihungwo mahuri na migambo yake yoyo andikithie statement ya maundu maya ndagweta ma ngukumio report ino ya mukinyeire mweri 18 mweri wa gatatu no muthenya ucio gugikinya mathaa ma hwaini jaji nekitie petition ya kumuriira muthenya uyu ungi Justice Mongare ari mbere ya muruna wake wetagwo Justice Bahati Mwamuye riri uyu ni wa igoti riria ritagwo ria gigatiba na igoti ria ihoto cia mundu wakiri a Justice Mongare ni moigire ati kamiti ya IACC ni igirira ihoto cia jaji uyu na kuratwika ati ni rarangiriria ihoto cia kethi na ati kamiti no ya IACC kuga jaji uyu athuthurio na akorwo akiandikithia ndumiriri giki ni kiundu kimwe na kwenjera wiathi wa magoti Jaji Mongare akiuga ati mateta o mothe megie jaji mabati gukorwo magitwarwo mbere ya kamiti retagwo ya JSC na ati yo niyo kamiti iria tu ifa ina rutha kana ina hinya wa guthuthuria ona kana kwera jaji itwiro riothe ria ihera kana kuherithia jaji riu jaji nega gati kamiti ya IACC ifati gukorwo ikigirio vio kumworota tondu kamiti ya utungata wa magoti kamiti ya JSC ati onderera atetio ni mutugo wake koguo negaga IACC igirio vio kumworota na IACC itige kumweta ati kamiti ria ifati gukorwo igiteta ni mutugo wake ni kamiti ino yetagwo ya JSC na kamiti ino nderera ateta utukworo ucio koguo muthenya uyu aheo order muthenya uyu ungi atengera igoti-ini utukworo ucio uyu jaji wetagwo Mongare ni acokire kuheo order gukerwo kamiti ino ya IACC itigane nake fiu order igacoke koiga ati Inspector General wa borithi ndakagerie kuhutia jaji uyu akerwo ndabatie gukorwo agitwo ni mundu gucokia kiuria ro giothe akerwo ndagathuthurio akerwo ndakanyitwo na ndagetwo ni mundu nginya order tu igacoka gutamburukirio kuri Attorney General ona muno kiria gikiriga ni speed ino yothe ya maundu maya jaji akaheo thamaji kuri mweri 18 mweri wa gatatu ni kamiti ya IACC hwaini oro ucio agaikorwo ati nekete ihoya ria wigitio wake watho muthenya uyu ungi agathie mbere ya jaji muthenya oro ucio mathaa ma hwaini order koima na order koiga ndakorio kiurio oro na kiriko ndakanyitwo ndagathuthurio na ndabatie gwetwo ni mundu nginyagia ndagetwo ni Attorney General tiri ya mbere magoti manonekana makihanyuka kugitira arunao kana kugitira mundu umwe uri ungionekane wao uyu jaji Mongare gatheti no regane wa kana gukorwo akihuthira mutaratara toyo kugiria macira ma ngukumio makorwo magithie na mbere andu magaikorwo mena mateta megie ngukumio maya ni maundu marorereirio jaji no jaji magacoka gutengera magoti-ini na mathi magoti-ini maundu maya mothe ma ngukumio magacoka kuoneka ni mahingika na maundu macio ni morira thi cira uyu
Ndira tarĩria wa Justice Mung'are wambanĩrĩria na maũndũ mekĩkĩte mweri kenda o mweri ũyũ wa gatatũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩrwo gũthoga cira wa kĩbiacara. Ũyũ nĩ cira ũrĩa ũgomeire mũteti wĩtagwo Raphael Tuju. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ andũ mahũthĩkaga nĩgetha maũndũ maya ma Tuju magĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ magithio kĩene kũrĩa magoti-inĩ. Hamwe na arĩa manyitirwo mũciĩ gwa Tuju nĩ jaji wa igoti inene wa tene no nĩ arĩkĩtie gũthiĩ ritaya. Koguo nĩ jaji wa tene na wakiri ũmwe wega tũgũkũ Nairobi. Ndũmĩrĩri ya EACC nĩ roiga andũ acio erĩ nĩ marathuthurio. Tuju ndeto-inĩ ĩno rĩu kũratuĩka nĩ amĩtwarĩte igũrũ ĩgakinya nginya kũrĩ Chief Justice, na Tuju nĩ aroiga etagio ihaki rĩa ciringi mirioni 10 nĩgetha atĩ jaji ũyũ wĩtagwo Mung'are ũyũ wathitangĩtwo na maũndũ ma guku ũraheirwo order ndakahutio nĩ igoti. Kũratuĩka atĩ Tuju etagio ciringi mirioni 10 nĩgetha atĩ jaji Mung'are akorwo agĩtuithania cira wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tuju nĩ oigĩte atĩ atũmĩirwo andũ agũkorwo akĩmwetia mahaki ma mbeca ici ciothe ndatarĩria. Tuju nĩ oigaga atĩ nĩ kũrekererio arekereirie andũ arĩa megũgĩthiĩ kũrogota mbeca. Mũthenya oro ũcio Tuju nĩ agĩcokire kũrega kũruta ihaki, na kũratuĩka mũthenya ũcio aregire kũruta ihaki rĩrĩa etagio atĩ mũthenya ũcio no rĩo jaji Mung'are acokire gũtua itua rĩgiĩ cira wake. Ũyũ nĩ cira ũrĩa Tuju mang'ethanĩire na bengi ĩtagwo EADB Bank, na jaji agĩcoka gũteanĩria cira ũyũ wa Tuju. Na jaji agĩteanĩria cira wa Tuju nĩ oigĩte atĩ Tuju nĩ kũhũthĩra arahũthĩra igoti na njĩra ĩtagĩrĩire. Tuju nĩrĩa acokire kũhithũrania akiuga atĩ no gũgĩkorwo cira wake wateanĩrio tondũ nĩ arega kũruta mahaki maya etagio ma makĩria ma ciringi mirioni 10. No kamĩtĩ ĩno ya EACC rĩu yeta jaji ũyũ wĩtagwo Mung'are nĩgetha akorwo agĩtheria ndeto ĩno yothe. Jaji akarũga o igoti-inĩ akaheo order cia kuga ndakorio kĩũria, na ona agacoka akerwo atĩ ndabatiĩ gũkorwo akĩorotwo no kana no, na kamĩtĩ ya EACC ĩkerwo ona ndĩkabatiĩ gũkorwo ĩkĩmuorota. No gĩkĩ no kĩũndũ kĩroka o rĩrĩa ndakorwo ndagweta majaji ma igoti rĩa appeal nao nĩ marateire cira ũrambĩkĩtwo nĩ kamĩtĩ ya SRC kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ ĩrendaga jaji matunywo ciringi mirioni 10 iria maheagwo o thutha wa mĩaka 4 cia ũgũri wa ngari. SRC yoigĩte jaji matige gũthikĩrĩria cira ũyũ tondũ ũyũ nĩ cira wao, na SRC yoigĩte cira ũyũ thondekerwo panel ya majaji kuma mabũrũri ma Commonwealth, na SRC yoigaga majaji marĩa marĩkĩtie gũthiĩ ritaya makorwo magĩgathĩkanio nĩgetha mathikĩrĩrie cira ũyũ, kana cira ũyũ ũtwarwo mũtaratara ũrĩa wĩtagwo arbitration. Igoti rĩkiuga aca nĩrĩo rĩgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũyũ, ũguo cira ũgĩthiĩ igoti-inĩ na cira ũgĩcoka gũtuĩka atĩ ũrĩa gwathiĩte kana ũrĩa cia SRC yendaga maũndũ macio magĩteanĩrio. Ũguo kũratuĩka atuia cira nĩo maratuaga cira wa kana o ene nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtunyũkithio ciringi mirioni 10 cia ũgũri wa ngari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania conflict of interest na njĩra nene mũno. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, rĩu namba ya andũ arĩa makwĩrĩre mũtino-inĩ mũru wa barabara ũrĩa wahanĩkĩire barabara-inĩ ya Nyeri gũthiĩ Nyahururu, namba ĩno nĩ ĩkinyĩte andũ 16. Mũtino ũyũ wekĩkire kũndũ gwĩtagwo Mwiga, handũ hetagwo Matangi-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa matatũ ya gũkua andũ 14 yacokire kũgũthana na rori, na matatũ yarĩ na andũ 17 no ciana ciarĩ 2. Koguo matatũ ĩno yarĩ na andũ agima, acio angĩ no ciana ciakĩrĩ 2 ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria MP wa Olkarau wĩtagwo David Kĩaraho nĩ arĩkĩtie gũkua. Kĩaraho ararĩ MP wa tamu ya gatatũ na ararĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya bunge ya ũkui kana ya transport. Arakuire akĩrigitirwo thibitarĩ wa Nairobi Hospital na aracokire gũkua ena mĩaka 63. Kĩaraho nĩ ũmwe wa MPs anini mũno agĩcigo kĩa Mount Kenya arĩa mahotire gwĩtiria rũhuho rwa rũnene rwa kĩama kĩa UDA, agĩcoka gũthurwo rĩngĩ na kĩama kĩa Jubilee, no ona ararĩ mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩaraho nĩ aronekaga mũruna mũnene mũno wa gĩũteti wa President William Ruto. Nĩ ũmwe wa arĩa maratindĩkaga ndeto ya President William Ruto gũthurwo rĩngĩ tũgĩkinya mwaka wa 2027. Koguo ararĩ mwaho wa kĩrĩa gĩtagwo tutam. Nĩ arĩkĩtie gũkĩhurũka na kamĩtĩ ya kũharĩrĩria mathiko nĩ arĩkĩtie kwamũrwo nĩ speaker wa bunge nene. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard tũgũtithia nĩgetha ngĩcoka thiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ, na nĩndakorwo ndakwĩra ũhoro wa Tawa Sacco. Ĩno nĩ sacco ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩikarĩte makĩria ma mĩaka 20. Mwiroreri wa gĩceceni gĩkĩ gĩa kuranaa amukira ngeithi nyingĩ mũno. Turathie na mbere na guthikereria magathĩti ta ũrĩa turatamburukirio nĩ gatonye wa mbugua mehn kuma kũrĩa studio cia Kameme kayu ka mwingi. Nyambe ngucokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtucagura na gututambura, tukorwo tugikumenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũrarĩ na wikendi ĩrarĩ ngenu wega. Tũthiĩ na mbere na guthikereria magathĩti kuma kũrĩa studio cia Kameme kayu ka mwingi. Karibu sana. Tugithathaũra magathĩti.
na SRC yoigaga majaji maria mareketie guthie ritaya makoro magigathikanio nigetha mathikiririe cira uyu kana cira uyu utwaro mutaratara uria wetagwo arbitration igotire kiuga aca nirio riguthie na mbere na guthikiriria cira uyu uguo cira ugithie igotine na cira ugicoka gutwika ati uria gwathiete kana uria SRC yendaga maundu macio magiteanirio uguo kuratwika atuia cira nio maratuaga cira wa kana oene ne mabatie gukorwo magitunyukirio ciringi milioni 10 cia uguri wa ngari gikire kiundu kironania conflict of interest na njira nene muno maya ni maundu maratarirwo ni ngatheti ino ya The Standard ngithi na na ngatheti ino Riu namba ya andu aria makwirire mutino-ini moru wa barabara uria wahanikiire barabara-ini ya Nyeri guthie Nyahururu namba ino ni kinyete andu 16 mutino uyu wekekire kundu gwetagwo Mwiga handu hetagwo Matangi-ini hindi ria matatu ya gukua andu 18 yacokire kuguthana na rori na matatu yari na andu 17 no ciana ciari igiri koguo matatu ino yari na andu agima acio angi no ciana ciakire igiri ihinda-ini riu ngatheti ni ratariria MP wa Karau wetagwo David Kiaraho ni areketie gukua Kiaraho arari MP wa tamu ya gatatu na arari memba wa kamiti ya bunge ya ukui kana ya transport arakwire akirigitirwo thibitari wa Nairobi Hospital na aracokire gukua na miaka 63 Kiaraho ni umwe wa MPs anini muno agicigo kia Mount Kenya aria mahotire gwitiria ruhuho rwa runene rwa kiama kia UDA agicoka guthurwo ringi na kiama kia Jubilee no ona arari memba wa kiama kia Jubilee Kiaraho ni aronekaga muruna munene muno wa giuteti wa President William Ruto ni umwe wa aria maratindikaga ndeto ya President William Ruto guthurwo ringi tugikinya mwaka wa 2027 koguo arari mwaho wa kiria gitagwo tutam ni areketie gukihuruka na kamiti ya kuhaririria mathiko ni areketie kwa muno ni speaker wa bunge ne macio mothe ni maundu megatheti-ini ya The Standard tugutithia nigetha ngicoka thie na mbere na kumulika maria megatheti-ini na ndako ndakwira mwingi tugithathaura magatheti aya tugicokereria maria megatheti-ini ya The Standard na turio hau no ndenda gukuririkania aha nio maracokire kurutira dalili ati mahota gutwika kiama kirugamite gia giuteti mahota gukorwo magitwika kiama kinyi gaka ni kaundu karagwetirwo na karagwetirwo gutare kuhutiririo no dalili ciothe ni ironania aya marorete gwikorwo makioya matacukia maria magikienda gucenjia murugamo nigetha magikorwo me kiama kirugamite dalili cia ciothe ciho no ironania ati uyu ni mwaho wa ODM uria uyu ranyitwo baru ni mwingi uria mwingi muno mwaho wa ODM wa Oburu Odinga ni wirega gukona mucemanio gicigo giki guku mwana wa gicwaini no kirinde kiria giothe kiari mucemanio ucio ni gutwarwo giatwaritwo kiari mobilize aya ni andu nginya marihagwo no haha mucemanio ni wa mwaho uyu wa Sifuna gutirani na mundu wa gutwarwo gutirani na mundu wa kuheo besha aya ni andu maretwarite na kuona ati kirinde kiroimirite na njira nene teno giki ni kiundu kironania na hena dalili nene muno ati kuria arumiriri ya ODM mari marumirire mwaho uyu wa Edwin Sifuna Orengo na atongoria aria angi makiaria ni marokerire President William Ruto na maroiga President ni afagite gukorwo akendia port ya Mombasa maroiga maundu ni guthuka mathukite bururi-ini wa Kenya mararia maundu ma ungumania uruthiite na mbere na kuingihana maroiga uria bururi uthiite na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire Sifuna no aroigite ati wendagete kira ona ri guthie mwaho-ini wa kunyita President William Ruto baru na Orengo na akiaroiga ati aria maranyita Ruto baru ni andu makunyanire cioneki cia Raila Odinga tondu maundu maria marekika bururi-ini muthenya wa umuthi ti maundu maria Raila kugirwo ati ni amaiyukitie ni kurambite kugia na wagagu gicigo giki tondu nyanake inane na matharaita ni inambiriirie kuoneka igithoithe barabara-ini no ona kuri oro uguo mucemanio ucio no urathire na mbere ndeto ni rataririo ni ngatheti ya The Standard ngirikia na maria megatheti-ini no kuma nja wa bururi wa Kenya Riu speaker wa bunge ya Iran oigite ati Amerika ni bangite gutuma jeshi cia thi nyumu ati jeshi cia Amerika cia thi nyumu cia gukorwo igitumo nginya bururi wa Iran thiini o riria president wa Amerika wetagwo Donald Trump akoretwo akiuga uhoro wa miario ya wiguano nigetha mbere korwo igithira koguo Iran maroiga haha hena wihithiri haha hena uhinga Iran ni huritwo muno ni bomu cia kubanirwo ni Israeli o ndumwe na Amerika na Iran muno kuratwika yahurwo nayo ikoretwo ikigutha mabũrũri maria mangĩ ma Gulf na nigetha mbara ĩno ikorwo ikiararama na tayari ciiko ici cia Iran ni itumite bei ya betoro iruge muno thiini wa thi kuria kuigi tha icio guo andu ni marakaya makiugaga either maguta ni maraga kanona kiria maroneka bei igaikorwo ni irugite muno no speaker uyu wa bunge ya Iran ni aroigite matiretigira jeshi ya Amerika aroiga ati jeshi ya Amerika igugikorwo ikiingira icua-ini ati makamacina me muoyo na guku ati ni kuo jeshi ino ya Amerika magaikorwo makicemania na muthiro wao tayari Amerika ni itumite meri iria itagwo amphibious ino ni meri ya kunyita kana ya kunyitirira jeshi cia
cia thĩ nyũmũ na maita maingĩ no nĩ meri ĩkoragwo ĩkuĩte nginya ibarũ na ngari cia mbara. Koguo Amerika nĩ matũmĩte meri mũthemba ta ũyũ ndatarĩria ĩtagwo USS Tripoli, na meri ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya gĩcigo gĩkĩ yakinyire mũthenya wa gatano, na meri ĩno ĩgĩkinya yarĩ na jeshi 3,500. Ngathĩti nene ĩtagwo ya Washington Post ĩroiga atĩ Amerika nĩ ĩkoretwo ĩkĩharĩrĩria ũhoro wa jeshi ya thĩ nyũmũ ũrĩa mangĩkorwo makĩingĩra nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran, na atĩ ũyũ nĩ mũbango wa Trump wa itĩna rĩa kerĩ rĩa mbara ĩno. Trump we mwene nĩ akoretwo akiuga kana nĩ makoretwo mahũrĩte Iran na bomu mũno rĩera-inĩ, no na maita maingĩ maũndũ maya magĩthiĩ na mbere. Trump nĩ akoretwo akiuga atĩ mbara hasa ndĩkoretwo yambĩrĩirie. Gwĩciria kĩrĩa gĩtũmĩte Trump akorwo akiuga mbara ndĩambĩrĩirie no gũgĩkorwo nĩ kaũndũ gaka akoretwo agĩbanga ka ũrĩa angĩkorwo akĩingĩria jeshi ya Amerika nginyagia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Kĩrĩa kĩratũma Trump hihi ende gũkorwo agĩikia jeshi nginya Iran thĩinĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa njĩra ya bata harĩ ũtwari wa maguta ĩtagwo Strait of Hormuz. Iran nĩ ĩrĩkĩtie kũhinga njĩra ĩno. Tuĩka nĩkĩo thĩ yothe ĩrakaya nĩ ũndũ wa betũrũ gũkorwo bei ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ 25% ya maguta marĩa mahũthĩkaga thĩ yothe mageragio njĩra ĩno ya bata ĩtagwo Strait of Hormuz. Ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ Amerika ĩrenda kũhĩthũkĩra Ireland ĩtagwo Kag Island, na gũkũ nĩ kũndũ gwa bata harĩ jeshi ya Iran, tondũ nĩkuo mahithagia matharaita mao marĩa maritũ mũno, na no kũrehokwo atĩ gũkũ nginya drones nĩkuo makoragwo magĩthondekagĩra. No gwĩkorwo kũndũ Trump angĩenda kũhithũkĩra nĩ gũkũ kũretwo Kag Island. Nĩ kũratuĩka atĩ Trump no atũme jeshi yake ĩrĩa yũhĩgĩrĩire mbara cia wĩhithanĩro, na nĩ kũratuĩka atĩ Trump ena jeshi tanyihĩire 50,000 gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Gulf. Amerika matingĩtwara jeshi nyingĩ ũũ matarĩ na meciria ta maya ndĩragweta magĩkorwo magĩikia jeshi yao ya thĩ nyũmũ nginya bũrũri wa Iran. Hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũkorwo na jeshi nyingĩ ũũ na hĩndĩ ĩrĩa merĩga gũtitimũrana na bũrũri wa Iraki, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩũndũ ta kĩu nĩguo merĩga gũkorwo na jeshi, no rĩu gũkoneka nĩ ta marevanga ũrĩa megũikia jeshi ya thĩ nyũmũ kũingĩra nginyagia bũrũri wa Iran. Macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu nĩ kuonekanĩte atĩ governors 12 nĩ maikĩtie ciringi makĩria ma bilioni 8 kũrĩ maũndũ ma wabici ciao. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩronania atĩ governors aya nĩ monete wega mage gũikia mbeca maũndũ-inĩ ma bata ma maendeleo, na makahoya mbeca magacikia mĩhang'o-inĩ ya kĩwabici, maũndũ marĩa metagwo administrative, maũndũ ma kawaida. Maya nĩmo makoretwo magĩikĩrio mbeca na makamiria mbeca ciothe. Yani governors makaga kũhe project cia bata mbeca makaroria maũndũ-inĩ ma thabarĩ ciao. Maũndũ marĩa mangĩ maraikĩrio mbeca nĩ ũhoro wa cai na mandathi, na mbeca iria ingĩ igacoka ikarĩo nĩ advisors. Nĩ ũraigua magavana mena advisors kĩhĩri. Aya nĩo makoretwo makimeria mbeca iria ingĩkorwo ikĩrorerio maũndũ-inĩ ma bata ma maendeleo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩmũrĩkĩte mabuku ma county ma county ciothe, na gũkoneka governors 43 marorete gũteanga makĩria ma ciringi bilioni 14 na maũndũ maya ndagweta, maũndũ matarĩ ma bata, maũndũ ma thabarĩ, maũndũ ma cai na mandathi, maũndũ ma advisors, maũndũ ta macio o hĩndĩ ĩrĩa andũ icigo-inĩ ici no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mathĩna mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Reke nguhe governors arĩa maragwetwo arĩa matororoketie na ũhũthĩri mũru wa mbeca. Hena Julius Marombe wa Kitui nĩ ũtongoretie ciringi bilioni 2.4 na makĩria irarorio maũndũ-inĩ ma thabarĩ, maũndũ ma kĩwabici na maũndũ ma cai na mandathi. Namba igĩrĩ nĩ wa Vinyadeti Machakos, ũyũ arahũthĩra ciringi makĩria ma milioni 816. Hena Gladys Wanga wa Homa Bay, ciringi makĩria ma milioni 760 irarorio maũndũ-inĩ maya. Namba 4 nĩ Mohamed Ali wa Marsabit. Hena namba 5 Mohamed Adad Khalif wa Madera. Namba 6 Mutula Kilonzo Junior wa Makueni. Namba 7 hena Gideon Mungaro wa Kilifi. Hena Stephen Sang wa Nandi. Namba 8 Simon Kachapin wa West Pokot na Bakeda. Ochiro Ayako wa Migori. Namba 10 Jeremiah na Murukai wa Turukana. Namba 11 na hena Datho Godana wa kuma kule mwana wa Tana River. Aya neo maiketie kuma ciringi cia nyiha muno milioni 400 amwe ndakwĩra maiketie ciringi bilioni 2.4 mĩhang'o-inĩ ya kĩwabici o hĩndĩ ĩrĩa kũndũ kũingĩ icigo-inĩ ici nĩ kũroneka gũtirĩ na barabara cia bata cia gũteithĩrĩria andũ gũgĩkorwo makiumĩra nĩgetha matware kĩrĩa makoragwo magĩthondeka thoko-inĩ. Barabara ta icio gũtirĩ maĩ, gũtirĩ irathi cia ECD, no mathĩna. Kũndũ ta Kitui mbeca cia cai na mandathi ikĩrĩte mbeca cia gĩthomo, mbeca cia cai na mandathi ikĩrĩte mbeca iria iraikio maũndũ-inĩ ma ngirigaca, ona ikĩrĩte mbeca iria ciĩkĩtio maũndũ-inĩ mothe megiĩ energy. Na ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ
Giko campi wal kanao David Jogona Kiara honege gucokia nditimana no nene yari gathi wa Gachagua na President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya. Riu haha hota gucoka ndindikano tere tweregete kuona kure mwena wa Mbere North no ino nego ikorwo ikihiriria nginyagia ona gukira gicigo kiria kia Mbere North ni kwirigagiririo kana gwiciragiririo ati President acagurite makorwo magititimana na Gachagua kuria Mbere North ni undu wa maundu maria monekaga mangihotekeka wega ni thirikari gicigo kia Mbere North no kuria mwena wa Karau maundu no makorwo me tofauti. Kiaraho arare muruna wa hakuhi muno wa President William Ruto ona thuritwo na kiama kia Jubilee. Kiaraho arare mwena wa kanari mwena wa kuhagurwo kwa gathe wa Gachagua nari mundu kana arare mundu wa kugatutam mundu wa kuga President William Ruto inafati gukorwo agithurwo ringi tugikinya ithurano cia mwaka wa 2027. Kuhagurwo kwa Gachagua ni kiundu giaturanirie Mount Kenya na njira nene muno ona thaa icio go maundu maria mothe marathie na mbere gicigo-ini kia Mount Kenya ni maundu moimanie na kuhagurwo guku kunene gwa Gachagua. Nikio gikuo gia Kiaraho kironeka ni gikurehe uhoteku wa nditimana unene muno gicigo-ini kia Mount Kenya na haha ni gugicokio kiuria kia nowe na uge gicigo-ini gigi kia Mount Kenya nganja ciothe ciahota gukorwo ikirwo ati ndigugithirira haha maundu macio mothe maratario de ngathiti no hihi ona kiama kia Jubilee mahota gukorwo makiuga gite giki kirari kiao koguo ha still hata gukona nditimana nini gatagate ga kiama kia DCP na kiama kia Jubilee macio ni maundu maratario ni ngathiti rucini ndenda gucokera namba ya thimu ya kambuni no etagwo Top Care. Oguo niguo magathiti ma muthenya wa umuthi mekuhanaga tugutamburukagirio uria mahana ni muthuri gatonye mbugua kuma kuria studio cia Kameme kayu ka mwingi guku ni gwakurana ni mehoko wakwa ati ni urari na weekend njega riu gwendithirie muthenya mwega njoke ngucokerie ngatho cia mwanya muno ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo tugikumenyithia maria mau magathiti-ini muthenya wa umuthi guku ni gwakurana tukorwo tugikurehera magathiti kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday na nĩ gĩkeno gĩakwa gũkuona ũcokereirie we thayo tucemanie muthenya wa rũciũ o haha mathaa o ta maya. Kwaheri kwa sasa.